tukiarĩria horo wigi itunda rĩa kĩhiko na ciũria tukorwo tukiũrio nĩ atĩrĩrĩ ĩrĩtagwo itunda ĩtagwo ndunda rĩu rĩ cukari rĩ na pressure rĩ ciũkanagĩra kuna sex. Diabetes yo nyene murimu guo mwene ni wanangaga maitho, ni wanangaga higo, ni wanangaga ngoro, ni wanangaga nerves na no ukoro yani it looks for the major organs na imwe icio ni nerves. So mundu uyu akon ni muthuri ri kiga giake gibatie nigetha kirugame no muhaka thakame yake atia icere hau nona nerves citiraruta right strategy gai na cio dawa iria mundu aheagwo cia ku manage diabetes ona cio ni cichangiagira muno kunina mandaco ma muthuri to ni cikurukagia kindu gitagwo testosterone cigaikurukia production ya kindu gitagwo zinc. Mutumia ri akoragwo ndari na wiririria uririkane ndari of course nerves ciake ti affected muno na atika honi ndatika kai wathani gai kai muthiraria kiriko ni githungu tuli athamuni ndakame ni fata go pampo hale clitoris ni ndagufundithirio uguo nigetha aigue hau ni hathia thakame ni akire ho thakame thiaga akaigua agakatia riu thakame ya nikio ndakwiririe horo wa the role ya clitoris na clitoris ri niyo ikoragwo nginya na nerves iria nyingi muno thiini wa mutumia ni tureka show ya riri the power the magic of clitoris. Exactly, yes. the magic of clitoris it is very true niyo kiu nikio kiga kimwe kiria githaka muno kiria Ngai ombire riu nerves nyingi ci hau ni cikuite. Ndakugeithia mwirori wakwa njoke ngunyite ugeni thiini wa tabara itu ugima mwega wa mwiri tukwiraga hingo ciothe twikaga maundu ma nigetha tutige ni twaguteithio na njira ya mwanya ni wagia na ugima mwega wa mwiri ni wagia na hinya wa gwika maundu marahota gwika na kuria toy tugagutara nawe kuria uyu gatutwara nigetha tuthina mbeko tukimenyerana tugagucokeria ngatho cia mwanya ni njito ngwa Karaja MC mumbui wa bare ya marigo ngagucokeria ngatho cia mwanya tondu wa support irio kuretwo gituhe go subscribe na gushare na gucomment macio mothe ni maria kuretwo gituteithia namo tugagucokeria ngatho cia mwanya ni tondu twanite hamwe na ithuĩ ndakunyitwo gene getha tike utwara hamwe na ithuĩ tata wanyu eguku aracina gucina karibu sana nigetha tukorwo tugitwara thiini wa tabara itu ya muthenya umuthi karibu o turenda munyithia tata wanyu ni arikite kuingira thiini wa studio na aracina gucina na aragurire tha njeru gutire mundu kuigana na njuri ni urakiohire na nguo ya rua na kimachi na sati nigetha confirm maundu makoretwo makiario. Yes horo waku ni mwega muno kuma twirigaine tutirigaine ni tuko tugitungana nawe. Thank you so much, karibu, asante sana, thank you na thank you muno tondu na kampeni ino ya Kiss Cervical Cancer Goodbye ngai yakurathime tondu ndirakuona nituthiete unaona ura tutwarithitie wega wirareria korwo ndumionete amecarie ithu turaiga atiri no nginya tumike andu makome ya wea because wira witu ni gucenjia society, so and that's why ngai atote platform ta ici tukinyire andu aria angi na ni njui maundu mothe no megwikora makiri mega niguo yes ngeithia andu aria maratirorera mwiroreri witu horo waku ni ndi mwega na ni ngenete muno muthenya wa muthenya gukinya haje tagwo Caro your health coach ni tondu wa mundu ria turatungana muthenya wa mbere angi mananagia makanjita tata wa murio na ni ndetikirire tondu ndi tata wa murio ni nyendete kwaria horo wa murio na ni ndangirwo he utiganu wa cama na murio ni ndiretaririo ni ngugithega anyonie na illustrations na ni ngiukire haha nigetha tukorwo tukiaririria maundu maingi thengio ni tondu wa support irio koretwo gituhe mweri wa January ni tukoretwo tukiaririria muno horo wa cervical cancer tondu ni turakungwira miaka 10 kuma riria ni nderirwo ndina murimu wa cervical cancer na Ngai akihonia na akinginyia muthenya wa umuthi nigetha ngoro ngiguthomithia koguo tukoretwo gika campaign etagwo Kiss Cervical Cancer Goodbye ya guteithia gutaura guthathaura uhoro uyu wa cervical cancer tondu ni tukoragwo rimwe tukiaga kwaria twakiririe tukarega kwaria uhoro ucio andu amwe magakua ngoro-ini ciao na stigma aria angi makamena aria angi matekumenya koguo ni tukoretwo tugika kiria ungithie haria Facebook, Twitter, Instagram kuko gwitagwo atia TikTok wandike tu #Kiss Cervical Cancer Goodbye ni ugutuona ona carie mutheo ngugi wa Karaja MC ujarie nie Caro your health coach nawe woe video icio ucie nigetha cikinyire atata a mami ona nginya aria megicagi na mena WhatsApp na matire TikTok na matire Facebook ri tumaikirie haria WhatsApp nigetha maike atia matuike gukinyirwo na ni ndiracokia ngatho muno ni support iria mutuhete uririkane na ututumire ona
selfie kana uthi haria uhure wike mwa uthi wike selfie uge I'm kissing service kata goodbye mwa utume oitha ujikirie kana wikirie nguge kana uthi haria Facebook utag nguge na udag ni tuguthie tuthiete wega muno ni mundu mukenu karibu sana umuthi ndira tuthie quick na ihenya muno tondu kiria gatuma ngwete umuthi in the middle of the week ndagwete niga tuko tukiariria horo wigi cire tuko tukiurio nyingi muno no muthi ngwenda tuko tuki address mundu wina sukari murimu wa sukari ni witagwo hypertension diabetes tiga ko ni confuse ndora ndirachika diabetes na mundu na pressure hypertension nigetha tuko tukiariria horo wigi itunda ria kihiko na ciuria tuko tukiurio ni atiriri iritagwo itunda etagwo ndunda rĩu andũ ciuria imwe iria tuko tukiurio rĩ na nĩ ngwenda tũme address in a very simple way nĩgetha tukorwo tũkĩmenya tondũ kwĩna atumia rĩngĩ makoretwo makiuga hihi mũthuri wakwa nĩ arwarire cukari na ndahotaga gũkorwo agĩperform thĩinĩ wa ũrĩrĩ kwĩna mũndũ ũngĩ rĩngĩ ena hypertension na rĩu hypertension nĩyo tũiga nĩ kũhaica thakame yako rĩngĩ ndarakorwo ũkĩperform reke tũri nĩ atĩrĩrĩ cukari rĩ na pressure rĩ ciũkanagĩra kũ na sex na wakorwo nĩ kũigua wega sorry ngwĩciria nĩ ngũrĩa nyama njiguaga waitwo nĩ mata nĩ ũkũrĩa nyama mũrimũ wa cukari nĩguo wĩtagwo diabetes nĩ kũrĩ diabetes mĩthemba ĩrĩ diabetes mellitus na diabetes ĩyo ĩngĩ ndiraririkana ũrĩa ĩtagwo concubine yani unyitete just research imwe igiaga ciana mundu munini nĩ igiaga type 1 na actually tugũcita type 1 na type 2 so diabetes ri ni mũrimũ ũrĩa ũtũmaga atĩ pancreas yaku ri ikaremwo nĩ kũregulate pancreas citukanĩte na liver ikaremwo nĩ kũregulate insulin rĩrĩ yani gĩthũngũ kĩngĩ insulin ndarika tũgĩthoma biology tukuwita sukari in quotes na nikio witagwo mũrimũ wa sukari to ni sukari ikaremwo ni kuregulate sukari ucio so diabetes ri no ithie yambate ihaice kana ikuruke no range ni kuri range iria mundu no mwakoragwo na sukari ucio kwi andu ithiaga gathie thi muno glucose levels yake cigathie thi nginya akagwa karemwo ni gwikondu kwi ungi ithie kahaica iguru na mutino wa mũrimũ wa diabetes ni riri eninaga ni yanangaga ciĩga kana maundu systems body systems ciganona na unfortunately system imwe ĩrĩa yanangagwo ni diabetes ni ya nerves na nerves cia kudakwirire icio nicio citumaga wahutio gukambururuka ũguo okorwo no wahutio guo ndũkũigua ũndũ korwo nginya ũngĩkunywa ũguo ndũngĩigua ũngĩkate so diabetes yo nyene mũrimũ guo mwene ni wanangaga maitho ni wanangaga higo ni wanangaga ngoro ni wanangaga nerves na no ukorwo yani it looks for the major organs na imwe ya icio ni nerves so wakinya haria hagiko wagoreta itunda rĩa kĩhiko ri haria wendo yes itunda rĩa wendo nigetha uhote gu function sexually ri no muhaka nerves ciaku cikorwo ciĩ muoyo koguo angĩkorwo nĩ ciathire kahora nĩcithiaga cikiregerera na nĩrarika mũrimũ wa cukari ndakwĩra nĩ wĩkaga atĩ nĩ ũregeragia number 2 mũrimũ wa cukari nĩ ũtũmaga blood flow yaku ririkana ngwĩraga hingo ciothe atĩ sex is all about blood flow yaku nĩ tiga gũthiĩ kama kawaida so igatengera kana igacoka most of the time ithiaga thi so mundu uyu okorwo nĩ mũthuri ri kiga gĩake gĩbatie nĩgetha kĩrũgame no muhaka thakame yake atĩa icere hau nona nerves ciraruta right strategy nigetha kiga kĩu kĩrũgame no muhaka nerves thakame ya becere hau nigetha ihote kũrũgama ũrĩa kĩrũgamaga tiguo nigetha ũgĩe na sensation ĩyo no muhaka ũkorwo na nerves rĩu nĩkĩo ũra explain atĩrĩrĩ athuri aingĩ arĩa madiagnosed na diabetes matihotaga kũrũgamia kĩga kĩao na matihotaga gu function sexually na mũtino wa kwĩ mũtumia nake atuthi wa gatatũ kwa mũthuri mũtino wa gatatũ nĩ rĩrĩ nacio ndawa iria mũndũ aheagwo cia ku manage diabetes onacio nĩ cichangiagĩra mũno kũnina mandaco ma mũthuri toni cikurukagia kindu gitagwo testosterone cigaikurukia production ya kindu gitagwo zinc tondu cirathi guthondeka na guku rimwe cigaikurukia ici riu yani ndawa icio nacio no cichangiagira muno riu ti ukiuga atirira ati muthuri ucio ndangihota ku function haya itanakinya uria tungiteithia muthuri uyu kana ndeke nyambe gucokeria kiuga njure kia mutumia uria affectaga mutumia ri akoragwo ndari na wiririria uririkane ndari of course nerves ciake ti affected muno ndatuika honi
ndatuĩka Ngai wathani Ngai kaĩ mũthiraria kĩrĩkũ nĩ gĩthũngũ tũrĩ athamuni ndarahota kũgĩa na merirĩria macio ma mwĩrĩ ndaraigua ndarĩ na mawiwi yes kuguo akoragwo na vaginal dryness na agakorwo yani kĩrĩ ũguo body system ciake onacio no cithũkĩte system ĩyo ũririkane thakame nĩgetha he mũtumia nĩgetha ahote gũkufeel thakame nĩ bata gũpampo harĩa clitoris-inĩ nĩ ndagũbundithirio ũguo nĩgetha aigue hau nĩ hathiaga thakame nĩ akĩrĩ ho thakame thiaga akaigua agakatea rĩu thakame ya nikio ndakwĩrire ũhoro wa the role ya clitoris na clitoris nĩyo ĩkoragwo nginya na nerves iria nyingĩ mũno thĩinĩ wa mũtumia nĩ tureka show ya rĩrĩ the power the magic of clitoris exactly all right yes the magic of clitoris it is very true nĩyo kiu nikio kiga kimwe kiria githaka muno kiria Ngai ombire riu nerves nyingĩ ci hau nĩ cikuĩte nĩ ũndũ wa rĩngĩ wa system cia sukari haya unfortunately dawa iria mutumia aheagwo cia balance sukari rĩ nĩ cirehaga kĩndũ gĩtagwo yeast infection frequently atumia aingĩ arĩa manyuaga dawa cia pressure dawa cia sukari na dawa cia HIV nĩ makoragwo experience yeast infections nyingĩ koguo mutumia ũcio rĩndĩ na araigua na manigi na yaigua nogete tondũ na yeast infection nerves gũtirĩ so hena vaginal dryness araigua yani sex to them ĩgakorwo nĩ yathithĩ ndarĩ na merirĩria macio rĩu rĩ tũngĩmateithia atĩa rĩu tũtanamba gũthiĩ kwĩ hypertension rĩu mũndũ ũyũ wĩna sukari akorwo nĩ mũthuri rĩ abatie gũkorwo akĩamba kũrora diet yake alirikanage wa mbere alirikanage atĩ nerves ciake nĩ citira function na ihenya ũrĩa cibatie rĩu nerves ciaku nĩ cia function na ihenya nĩkĩo ingĩgũkunya ũrũge tondũ ciaku cirathiĩ ihenya actually sukari kĩrĩa wekaga nĩ gũ slow down ihenya rĩrĩa nerves citengeragia information koguo thia koguo mũthuri ũcio abatie gũteithio nĩ partner wake na nginya we mwene gwĩteithia nĩgetha ateithie nerves wega wacio ciũkĩragio na nginya gũthugwo nĩkĩo ona nginya waganda ũngĩthugwo ũguo rĩ nĩ wekaga atĩa so rĩu hau athugwo kĩga kĩrĩa yes njĩraga partner wake amũteithie na kũrehe sensitivity ĩyo nĩgetha ateithio gũthugua nĩwe ũkũmenya gũthugwo nĩ gĩgũkĩra angĩkorwo nĩ egũkĩria hakiri yes angĩkorwo nĩ egũkĩria hakiri ahũthĩre maguta marĩa ngwĩraga maguta marĩa maitũ ma massage oil kahora massage na no massage mwĩrĩ wothe no amũteithie ku massage mwĩrĩ wothe nĩgetha relax tũkĩrie nerves icio ciothe number 2 thakame yake ndĩkũhota gũcera wega akorwo na excess weight akorwo na kilo nyingĩ no makasi kũrũke thĩ tondũ insulin gũkorwo ina imbalance ũkorwo wĩna weight igĩrũ ũkoragwo kĩrehera mathĩna mangĩ maingĩ no ũkore nginya ngoro nĩ ĩrũgamire so weight yake no mũhaka thiĩ thĩ number 3 mũndũ ũcio no mũhaka akorwo agĩka exercise haha na harĩa nĩgetha hingũre nginya ngoro mahũri skin kĩndũ gĩothe akorwo agĩka exercise nĩgetha thakame ĩyo ĩhote gũcera tondũ tũrenda rĩu tũcerie thakame number 4 arore irio iria araheo na ithuĩ tũtirakĩmenya diabetes nĩ kĩrĩ diet yayo nĩ meragwo marĩe whole meal na nĩndĩrĩthia na kahinda ga gũgũtarĩria nĩkĩ gĩtũma merwo marĩe whole meal but rĩu mũthuri ũyũ tarĩu ndadevelopire package ĩyo strong man wonder package hena ya mũndũ wĩna diabetes na yake nĩ special nĩkĩ tondũ nĩ arabatara hinya mũingĩ nĩ arabatara kũrurumio kũingĩ gũkĩra mũndũ ũrĩa wĩ wa kawaida koguo tũrabatara ku balance zinc yake testosterone na irio icio so irio icio rĩ ngoragwo ndĩcimathĩte kuma mĩtĩ-inĩ na no cio cingĩhota kũmũteithia na at the same time mũndũ ũcio no mũhaka akorwo akĩrĩa irio ciĩna hinya na irio cikũmũteithia na namba ya gatano na ya mũico nĩ hakiri no mũhaka ahingũre hakiri na etĩkĩre ena thĩna ũcio tondũ andũ aingĩ kĩrĩa mekaga nĩ kũrega nĩ aradina na thĩna ũcio nĩ arenda athiĩ force harĩa ageria gwĩka atĩ agatuĩka frustrated tondũ nĩ akora ndarokĩra kana arokĩra hanini athiĩ kũingĩra akagwa so hakiri no makaciteithio na wĩ partner wa mũtuge rĩu nĩ mũthuri waku mũrwaru mũtumia waku when mũtumia you need to be a bit understanding no mũteithie no mũtware kahora nawe akorwo nĩ mũtumia waku mũrwaru mũtumia nake ena ũndũ angĩthondekwo yes akorwo nĩ mũtumia waku mũrwaru no mwaka tũmũhe indo cigũtũma estrogen yake yambatĩre tũmũteithie tũmũtware ikinya gwa ikinya kahora na tũkĩrie nerves icio ciake nerves icio nĩ ciũkĩragio nginya nĩ herbal teas nerves icio nĩ ciũkĩragio nĩ gwĩka exercise nerves icio nĩ ciũkĩragio na gũthathayo tũmaguta ndakwĩra twa massage ukamũheka akoneka dark chocolate tukamũhe simos tukamũthondekera na guava leaves hena package iria thondekete ya mũtumia ũcio diabetes kũrĩa ũrageria gwĩka atĩa kũriũkia tondũ ti kwenda gwake nĩ ndawa na mũrimũ ũcio ciratũmeke ũguo yes then reke tũkĩrĩ kwĩ mũndũ ũyũ ũngĩ wĩna mũrimũ wa thakame pressure yes thakame yaicaga ĩrorete nakũ nĩ kũhaica kana nĩ kũhaimba nĩ tuge kũhaimba
Gikuyu nä kä ritå to kä anyire na wewe wa gikuyu kä anyire na kä mukai wathani. So thakame ĩyo no ĩthiĩ igũrũ kana ĩthiĩ thĩ. Nĩ kwa mũndũ akenyaga thakame kũvaica kai Kirinyaga nĩ embu. Kirinyaga nĩ kũvaica. Rĩu thakame ĩyo no yambate kana ikũrũke. Na yambataga nĩ ũndũ wa itũmi mwanya mwanya. Rĩmwe no ũkore nginya nĩ stress kana kĩndũ kana ũkore nĩ he ũndũ he systems ikoragwo cithiĩte, but indo ici cierĩ ũririkane tũtanathiĩ mũno rĩ, cukari na blood pressure nĩ lifestyle diseases, koguo no ũcimanage ũtegũbatara ndawa ũngĩkorwo ũrarĩa ũrĩa kwagĩrĩire ũhũthĩre hakiri, yani hena maũndũ ũngĩ kana nĩkĩo ndakwĩra nĩ tũrĩgĩa show specifically ya gũtambũrania mĩrimũ ĩyo ũguo. So high blood pressure nayo rĩ ĩkaga ũguo, tugaga atĩrĩrĩ ũhoro ũyũ wothe rĩ, ũhoro wa sex nĩ blood flow na pressure tauga nĩkĩ nĩ thakame ithera hũra na hinya kana ĩgathiĩ thĩ. So mũndũ ũcio no kĩga gĩake no gĩkururie kũrũgama kana kĩrũgame gĩgwe yũ rathiĩ na ihenya to gĩkĩrũgame kĩregere ũcoka kana atĩa. Well, kĩndĩ tũrauga atĩ nĩ yambata ũguo tũtikoragwo kĩrore tugaga ngoro-inĩ nĩ iratengera mũno harĩa ngoro-inĩ, na rĩu mũndũ ũcio no ũkore nĩ athiĩ agĩa stroke. Nĩkĩo ũiguaga mũndũ nĩ agĩa stroke kana nĩ agĩa ngoro ya kate tondũ thakame ĩyo nĩ yahũra handũ haraihu gũkĩra ũrĩa gũbatiĩte kũhũra. So mũndũ ũcio abatiĩ gũkorwo agĩteithio. Wa mbere ndauga weight no mũhaka tũikũrũkie, akorwo mũndũ ũcio na weight na angĩkorwo ndarĩ na weight arore cholesterol tondũ maita maingĩ high blood pressure ona diabetes risk factor ĩmwe nĩ cholesterol, na cholesterol ndĩonekaga na maitho. Ndingĩkũrora ũguo ngwĩre wewe mũtungu atĩ wewe na cholesterol, ona no kwa wĩ mũceke utakahari ũguo cholesterol ũkorwo na kahari witũ arũgamĩte ũguo no cholesterol akorwo ihũrĩte nĩ maguta marĩa mehithĩte mĩkiha-inĩ ya thakame na irutagwo andũ aingĩ magĩa cholesterol nĩ ũndũ wa irio mũno mũno ũngĩmenyera kũrĩa body parts cia nyama, andũ arĩa marĩa tũni tũigangio mahu nĩ tũrutaga cholesterol nyingĩ mũno gũkĩra nyama yo nyene. Yes, nĩkuo mũndũ abatiĩ gwĩka atĩ nĩgetha kũreduce cholesterol reduce cholesterol na rĩrĩ kũnyua purple tea. Ona purple tea ĩrĩa ngwĩraga ĩyo nĩ reducaga cholesterol few. Of course no mũhaka wĩke exercise. Indo icio cierĩ diabetes na hypertension no mũhaka ũkorwo reduce cholesterol. Ona cai wa hibiscus tea ũrĩa ngũheaga mũtune ona ũcio nĩ heaga mũndũ gwĩka atĩa gũteithia gũikũrũkia thakame. So kĩrĩa twĩkaga rĩ nĩ ũcio wĩna mĩkiha thakame racera na ihenya nĩ kũgeria kũmeka atĩa kũmĩcokania, na mũtino mũnene nĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa mĩkiha ĩno yeka ũũ rĩ, cumbĩ mũno ũrĩa tũrĩaga table salt nĩ ũkoragwo na sodium igũrũ mũno, ũthiaga ũkomagaria mĩkiha ĩyo ĩkamenyera. So nĩkĩo njĩra mũndũ wĩna hypertension tigana na cumbĩ wa table salt, hũthĩra cumbĩ wa pink Himalayan salt kũrĩa nĩgetha ũtige kũmagaria mĩkiha ĩyo nĩgetha wona yakundera ndĩgakundere mũno na yaneneha ndĩkanenehe mũno nĩguo. So irio diet yaku ũrore no mũhaka ũrore ndũrĩ na otherwise no mũhaka ũrore diet yaku. Haya mũndũ wĩna rĩrĩ ena cukari na thakame hihi ũcio nake rĩu no egũ-perform rĩu kana? Yes, angĩrorwo wega na akorwo na meciria o icio ndakwĩra steps icio ndakwĩra, eke exercise, arĩa irio iria ciagĩrĩire na irio icio ciagĩrĩire icio andũ matindaga makĩnjũria irio icio ciagĩrĩire nĩ ndũĩ. Ndĩmwĩraga atĩrĩrĩ kĩrĩa woka ndakũnengera package ĩyo yumĩte mĩtĩ-inĩ, everything in its natural state. Na nĩkĩo mũndũ wĩna cukari eragwo arĩe whole meal. Whole meal nĩ kuga atĩrĩrĩ kĩndũ kĩu kĩ ũrĩa Ngai akĩũmbire, mũcere wa brown ũrĩa Ngai ombire, mũtu wa ngima wa gĩthĩi ũrĩa Ngai aũmbire. Andũ acio mena cukari na pressure matibatiĩ kũrĩa indo ici refined, indo ici cirutĩtwo indo icio nĩgetha thakame ĩtige gũcera na ihenya na nĩgetha ona mwĩrĩ ũcio ũhote gũthiĩ systems kahora. Kĩrĩa andũ acio erĩ magũbatara nĩ rĩrĩ, maheo support, macoke matwarwo kahora kahora, tiga kũmũtengeria. Ona wamũtengeria gũtirĩ ũndũ ũgwĩka tondũ nerves icio twarĩkana no makomio ũcihe time. So yes, mũndũ ũcio wĩna blood pressure na mũndũ wĩna cukari they can still function sexually. Akorwo nĩ megwĩtĩkĩra gũkorwo me patient neke ũrĩa ngũmwĩra kana ũrĩa ekwĩrwo. Ningĩ nĩ ndagĩtarĩ na rĩu ngiuga ndagĩtarĩ no ndamenya ndagĩtarĩ ingĩ magũthima kũhe ndawa na matigũkũhe diet iria ũgũbatara kũhũthĩra. But it is very possible and also conversation between two people. No mwaka partner waku agũteithia. Na njĩra nĩ nyingĩ cia kũraga mbĩa. Na njĩra nĩ nyingĩ cia kũraga mbĩa. Andũ matigagĩikare oro ũguo. Tondũ na it could be very risky. Angĩkorwo rĩngĩ mũthuri nĩ agĩa na pressure na diabetes na mũtumia wake no yang abatara kĩrĩa. So you know nĩkĩo marabatara ona kuona mũndũ personally. Yes. Actually andũ tacio ndĩmeraga atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa willing na mũndũ ũrĩa angĩkorwo nĩ mũraria na partner waku na nĩ mwĩ willing, book a call with me.
kana muke munyone one on one tukugea na conversation na mukirikia hau there will be hope, there will be light at the end of the tunnel. Then ukaga riri we no wamenya ni warwara ugakira kana ukarakaragira mutumio nake mutumio agatura kurakaragira na mutiraranirie mutirana atiriri ndara understand ati kiga giaku kirarega gukira ni undu wa murimu kana nawe ndura understand atiriri mutumio muthuri uraririe kamutumio se ndamuhikirie tu ni undu wa ngwiko ndiroria hiya karende eke ati aranegena na roria niki kiratuma ndakarire ati tondu ndirahota ku I'm like, what else do you expect? Are siria ni tondu ni urathi na kuu je kara we atende mahikanagia negetha maricane. Yes, so simply it's simple, but there is hope. Tikuga ni muico thina uria ndirona munene gugu wa Karanja ni mwiroreri witu agakerorera akahurira na renda anja ya hau ni ndikoragwo na anja ya hau. You must be disciplined, you must be patient, na no muhaka weke uria kwagirire. Ona weka uguo no korwo na patience ni ukuona maciaro. Ni thindi kwirio na ni he muthuri rahorire ni mukuma mabururi ma nanja ranjira thengio. Gutiri undu ndirahotaga na ni kuma riria wandeithire no karagita keru kuma riria wandumiire indo ni ni keruhite karathi uguo tani wiro mundu ucio ona ndari Kenya ona ndamuona na ndari Kenya na mabururi ma nanja no ni tumutumiire na akahota gwika uria ndikite riu aratwiraga mutijira mukundumira indo icio ringi ku riu ni there is hope. I've seen it. Tirugano ndiraku maririe turikiririe tirugano ndirakuhe mwiroreri witu no korwo wi hau na wina ke ukoretwo ukiigua kieha kana ukorwo wi umwe wale makoretwo magitwandikira message na mugaturia horo wa diabetes, hypertension na mirimu ingi ta depression, andu maranyua dawa ingi magakorwo ati matirahota gu function. There is hope. No challenge imwe ndira face na ingi kuhoya na guthaithe tu ukorwo na patience na guthikiriria na gwika uria kwagirire. Hena ngi nao mahuragira makanjira karo ni ndithi na ndirenda uhe Wonderman package no hena mundu ngi urahete package ingi na aranjira ni burugutu gunywa thiku na ni sikuruta wira ciaku ni cirutaga wira ndamwe ni ndingihota gu compare tondu ndiwe ucio rakuhe burugutu ni ndui na ni ndiwe itua ni riaku wika koguo ugiuka kuri ni ri ukorwo twite ati ni ukorwo na patience ukorwo na discipline no ririkane ati ni as much as ni uguciita dawa kana ni tuguciita dawa ni ndiheanaga dawa nguheaga indo ciumite miti-ini ngukuhe muti wa mwiri nguhe muti wa mukombero no kiria nguguteithia gukwira ni dosage tondu ningihe undu ngithio nywe dosage iyo either magithi madeso magithi magike mabarita kana mathi mathuke so need to carry your health kujukaga hau thini nigetha ngagu ku guide nigetha tondu dosage ire ngihe mundu wa miaka 35 tiwe heaga mundu wa miaka 50 those two are totally different haya dosage kiria ngihe mundu wina diabetes tiwe heaga mundu wina diabetes na hypertension you see you get the difference so mwiroreri witu ni thengiu muno ni tondu wa feedback no ndirenda gukwira kwina mwihoko nginya githuki kiria gitinie ni giguthunduka angikorwo ni gukugea na kwaraniria andu eri kwaraniria mundu gwitikira ati thina ucio ni wokire na gutiri undu ungi ungika riu ni go take the next step sawa thank you muno uririkane guthii haria YouTube yakwa jitagwo Carol your health coach subscribe ucoke uthii haria TikTok, Facebook, Instagram, Twitter jitagwo Carol your health coach like follow share uthii wae tu video tu tuothe twi ku TikTok twina ngugi wa Karanja twika campaign utumire WhatsApp ini angikorwo ni ukwenda kunjariria na ndaguthaitha tu oho nyandikire message tondu rimwe no hurire thimu ona ndi kuria thimu yakwa iri onjage no ngwiraga atiriri wona wanyandikira message ona yani na thiku ile to no ngamiona no thimu no njuke ngore missed call nyingi na nimo ni gucicokia so it is safer odumire ka message na automatically wadumira ka message kau niga kuheaga namba in case yako ni undu emergency ruse na beti ni megugucokeria otherwise ungikorwo wi mwena wa Thika haria witeithie house annex 201 uhurire beti thimu ni njui ni guguteithio nake thank you muno na henda mwihoko githuki ni githunduka ni guguthunduka wega kaya hinya githuki ni githunduka riu thank you so much asante sana no muthe ino show you very serious ne tondu ni andu makoretwo makiuria because andu makoretwo makiuna menda kumenya kora meguteithika tugacokia ngatho cia mwanya muraigu wakwa tugathie na mbere kwera ni wega ni tondu thite na mbere na gutunyitirira ngai akurathime na gwike wega ni njui we ukoretwo kiuria ciuria cio ni wakorwo kigia na anja no tuguthie na mbere ko tukiri gucokia ciuria thie na mbere korwo gituria nigetha gutigira maundu maku mothe ni makinyanira thie na mbere na go subscribe go share na comment ni tongu wa Karanja MC kundu guothe. God bless you. Thank you. Thank you.